mwathani agocwo. It's another Sunday Ngai atuhe tuoka nyumba-ini yake nigetha tumucokerie ngatho aria tuoka Kikuyu na nitukuigua ciugo cia gututongoria nigetha tucoke tuhoe. Nake agicokia atiriri itura-ini riri kwi mundu wa Ngai na ni mundu mutiiku na ni maundu mothe maria oigaga ti theru ni monekaga. Leke tuthie kuo hihi no gukorwo ahota gutuhe uhoro ukonie rugendo ruru tugwatite. Bwana asifiwe. Icio nicio ciugo cia Ngai cia gututongoria na reke ituhoe. Nitugugucokeria ngatho muno mwathani Ngai na tugatea ritwa riaku rucini rwega rwa umuthi. Twibere-ini yaku nituraigua tunyihite muno na tukahenjeka hariwe. Twamenya tu ni tha ciaku Jehova Ngai citumite tukorwo tukinyithitie maguru maitu giikaro-ini giki. Twi haha tu ni undu wa gugucokeria ngatho. Twi haha tu ni undu wa gugutia mwathani. Twi haha mwathani Ngai gukuhe gitio giothe ni undu wa mawiko maku iguru ria miturire itu. Twahoya gukorwo ho gwaku mwathani Ngai tugikondu wothe tugwika ni tondu ngitweherera mwathani tungikorwo tu o tugika maundu matari magugutiithia. Na nikio mwathani Ngai twahoya presence yaku undu-ini wothe tugwika baba tugikugoca tukigwa kiugo giaku tugikuhoya tukika undu oro wothe mwathani twahoya gutongorio niwe baba. We honor you and we glorify your name. Tondu twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ona kwarite uguo kwarite no rugarire ke itugoce Ngai. Bwana asifiwe. Nigwita the praise and worship team na nigetha tugoce Ngai na tumuthathaie tumwirekererie na nigetha turathime. Karibuni. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa mko? Kanisa mko? Tupo. Hey. Jamani, jua haiwezi ikakuwa imewaka hivyo hakuna baridi na bado tumekaa tu kama tuko na baridi jamani. Hey, mko? Sana. Nawaona lakini bado sijawasikia. Kuwaona ninawaona lakini sijawasikia. Na kuwasikia mko? Tuko. Mko? Jamani sasa mnasikika kama mko. Ukiwa umeketi chini naomba usimame na miguu yako. Hata ukiwa wewe ni mgonjwa leo unatoka hapo ukiwa umepona katika jina la Yesu. Leo tunaenda nyumbani tukiwa wazima kwa sababu Yesu yuko mahali hapa. Nataka tupige makofi tumshangilie Yesu, tumuinue Yesu, tumwambie anastahili kuabudiwa na hakuna mwingine kama yeye. Wapi makofi kwa Yesu? Tugatekera jina Dewi kadreda tuina nawe omothe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania.
kuambia mambo ingine yoyote, lakini nakwambia asante. Korona ilikuja ya kwanza, korona ikakuja ya pili, korona ikakuja ya tatu, imekuja ya nne na ya tano, lakini Mungu amekuweka uhai. Inua mikono yako, fungua mdomo wako, mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana, nimeleta moyo wangu siku ya leo kukwambia hakuna kama wewe, hakuna mwingine, ni wewe peke yako. Kama unaweza tuweka uhai wakati watu walikuwa wanafikiria tutakufa, lakini Bwana umetuweka. Pokea utukufu na sifa, pokea heshima na mamlaka. Tunakuinua Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakushukuru Bwana. Tunasema ni asante kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa utukufu wako. Tunasema ni asante, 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 asante Bwana. Hallelujah. Kama ungekuwa upande wetu Bwana, hatungekuwa wakati hai siku ya leo. Tuko na sababu ya kuinua mikono yetu kwako, tuko na sababu ya kuinua mikono yetu kwako, tuko na sababu ya kufungua midomo yetu tukwambia ni asante. Asante Yesu, asante kwa wema wako. Hallelujah, hallelujah. Wewama gaiwe wama, wewama, wewama gaiwe werende wama, wewama
microphone. Glory be to the Most High. Nataka kuimba hii wimbo za moja. Nataka uifikirie. Najua utabarikiwa na Yesu. Asante Bwana. Uwe muthaka muno mwendwa wakwa, tata yakwa ya kiroko, taiho aria shalom, we mwega gukira ruru, we mwega gukira dhahabu, gutire hinya ta waku, ugegetie ngoro yakwa, nowe wikindira ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ waria wewe mũnene, ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ waria wewe mũnene, ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ waria wewe mũnene, ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ waria wewe mũnene. Hallelujah. Oria wewe mũnene. Hallelujah. Thank you, Oguo Lord. nĩguo Mwathani Yes, twoiga. Lord. Twambararia ngoro citũ kũrĩ we Jehova, tukiuga Hallelujah. Mwathani atĩ nĩwe Ngai witũ tũgũtũũrĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũnene Jehova. Nĩ wega Ngai nĩũrona ngoro citũ Mwathani ũrĩa irenda gũkũinĩra ona gũkwambararia Jehova. Twĩna ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ithuĩ ciana Mwathani wĩiguĩrĩire tha, ithuĩ Mwathani ũkoretwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maritũ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ona kũmenyera ũhonokio witũ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Kĩrĩro kĩrĩa Mwathani tũrarĩra nĩ gĩa gĩkeno Ngai, tuona ũrĩa Mwathani ũtwĩkĩte maũndũ manene Jehova. Mwathani mwaka ũrĩa ũrathirĩte nĩwe ũrakoretwo hamwe na ithuĩ. Watwĩrire Mwathani tũtiganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ma tene, nĩ amu Ngai witũ nĩ ũgũtwerũhĩria, noguo nĩguo ũrũtwĩkĩte Jehova. Ona mwaka ũyũ Mwathani no ũratũririkania gũtwarana nawe Ngai. Tũkenyihia harĩ we Mwathani, ũratwĩra Mwathani tũcũranie mĩthiĩre itũ, na nĩgetha Ngai witũ tũgĩe na ngwatanĩro. Ũkĩrĩ wa magegania ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩkĩo Mwathani tũrakwambararia. Tũkire Mwathani haha rũcinĩ, tũgĩkũririkania atĩ Ngai witũ we nowe Mwathani tũkũrongoria. Rĩĩtwa rĩaku inene nĩrĩo Mwathani tũkwambararia. We ndũmba itũ Mwathani nĩwe twanenehia. Thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda Mwathani. Kuma rũcinĩ Mwathani tuonete wehokeku waku Ngai. Ona rĩu Mwathani mahinda maya Jehova, tũkwenda kwambararia bamĩrĩ citũ Jehova. Thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũguo ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Bamĩrĩ citũ, ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ, nĩ ũtuonekanĩire Mwathani. Tũkwenda Mwathani kũrehe families. Ngai witũ nĩ ũndũ family Ngai witũ nĩyo gĩtina gĩa kanitha Jehova. Twĩke maũndũ Ngai. Tũkire Mwathani gũkwĩra kũrĩa Mwathani maũndũ matagĩte gũkorwo magĩthiĩ wega. Ngai witũ handa family-inĩ citũ Jehova. Na makĩria ũtũiyũrie ũhonokio na gũgweterera na gũkiranĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarehe kanitha waku mbere Mwathani, na makĩria mũno Ngai tũtekũriganĩrwo nĩ bũrũri witũ Jehova. We Ngai witũ we Mwathani nĩ ũheanaga wathani. Tũkwenda kũrehe atongoria aitũ arĩa othe Mwathani maretha itĩ, na arĩa Mwathani ũhete wathani president, na arĩa othe Ngai witũ megĩtĩ-inĩ Jehova. Makĩaria Ngai witũ na magĩka maũndũ marĩa Mwathani maraka megiĩ bũrũri ũyũ witũ, na makĩria marĩa megiĩ ũtongoria, mahe ũhoro wa gũkũmatha. Mahe Ngai witũ ũhoro wa gũkũmatha Jehova. Na nĩgetha ciugo iria Mwathani marĩaragio na gũkũ campaign-inĩ, ciugo iria ciumaga thĩinĩ wa atongoria ciaku kuma tongoria-inĩ yaku Ngai, cikorwo ciũrĩtwo nĩ wĩnyihia Ngai. Na nĩgetha ciugo iria mekwaria ikorwo iciyũrĩtwo nĩ kĩrathimo, wendo, ona ũhoro wa kũnyitithania bũrũri ũyũ witũ. Nĩ wega Ngai tondũ twendete, nĩ wega Ngai tondũ na nĩtũracũthĩrĩria mũthenya ũcio wa mweri wa 8. Ngai witũ nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, tondũ Ngai witũ nĩ ũikarĩire gĩtĩ-inĩ. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, nĩ twakwambararia Jehova. Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kanitha waku, na makĩria mũno kũrĩa ũhoyagwo thĩ yothe Jehova. Tũtingĩriganĩrwo kanitha witũ wa Presbyterian, kuma wabici nene ya head office,
moderator, SG, deputy, honorary treasurer, na leo the guy witu. Uhete privilege ya guikarira ite icio. Mwathani matongorie Ngai witu aranagiria nao mwathani maheage uge uraumanite na kuri we mwathani. Na nigetha kanitha witu wa Presbyterian urugame wega Jehova. Tutigirigane mwathani presbyteries atungatiri othe na leadership yothe. Na makiria mona parishes tutekuriganio kanitha ene parish no witu ya Kamiti mutungatiri witu Reverend Washira thengio Ngai tu nundu uromonekanire ni wega Ngai to ni aninite mwakomo na ni arugite tuthiite Ngai tukionaga mwathani uromonekanire uria tutongeretie uria uthiite na mbere ukimuhe wisdom Ngai witu ntwamucokeria ngatho hamwe na family yake thina mbere Ngai witu kurugama na ndungata yaku na nigetha kiria mwathani uri muheaga atuhe Ngai witu korwo ukiyuritwo ni kirathimo na cio ngoro citu ciuro mwathani ni gukumenya na gukwenda ni wega ni undu wa leadership elders aria atongoria ikundi yothe deacons na members turanyitana Ngai tukaiga we ni we mwathani ndomba itu Ngai hatari we tutingihota turithie mwathani no tutongorie Ngai ni wega Jehova ni undu wa service yo muthi maundu maingi mwathani nimekitwo na nituguthira mbere tugikaga Ngai ona nitukugia na uhoro ucio wa kuigwa kiugo giaku Ngai ndungata yaku mwathani ekeria na ithue mwathani aria nake mbere na nigetha arie uria ungenda tumenye ni wega ni twakwerekereria hariwe ngoro citu mwathani ciuritwo ni wendo ona thanksgiving aria na ithue na ni twahoya na no wega ino tugino wa Jesu mwathani witu naguo wega wa ithe witu iguru ritwa ni riamurwo uthamaki waku ni uke uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe muthiri cio cia gutugana na utuhere mehia maitu o ta riri twagira matihagia na ndugatutware magerio-ini no gutunukagia uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugoshwa tene na tene amen. Thank you Jesus. Bwana asifiwe. Let's give a good shout and a clap to the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Ni wega ni tondu wa praise team ona elda waberu gututwara mbere-ini ya Ngai. Ngai amurathime muno na athie akimwikagira hinya. Ni tukuigua ikundi cikigoca Ngai na ni tukwambiriria na praise team. Ihinda riri ni ria praise team then choir after the praise team. Karibuni. Shitama wadhi wako nyodo wa shamanene onigeire orotoro kumagyo hede shode gado amokera gado adai shitama wadhi wako nyodo wa shamanene onigeire orotoro kumagyo hede shode
gato tigetoria ekoi wogo tena jesto te makeria maatoria gado amokera gado gado amokera gado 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 amokera gado amokera gado amokera gado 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 amokera gado tarara wonekoma eweraine oigato tiketoria ekoi wowo tena jeso te makeria maatoria gado amokera gado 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 amokera gado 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 amokera gado amokera gado amokera gado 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 amokera gado. Kwaya. Mikononi mwa shetani wengi wanaofikiri dunia ina furaha, hatimaye wamefuata mikononi mwa shetani. Nipe nguvu za kushinda, nitashinda majaribu ya dunia, nitashinda safari njema
ameniweka hatarini. Nitashinda. Roho yangu yashuhuka. Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Watu wengi wema Bwana wameiaga dunia, kifo kimewachukua, rahani mwako milele. Watu wengi wema Bwana wameiaga dunia, kifo kimewachukua, rahani mwako milele. Nipe nguvu za kushinda, Nitashinda. majaribu ya dunia. Nitashinda. Safari njema ya Bwana, Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Nitashinda. ameniweka hatarini. Nitashinda. Roho yangu yasumbuka, Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda, Nitashinda. majaribu ya dunia. Nitashinda. Safari njema ya Bwana, Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Nitashinda. ameniweka hatarini. Nitashinda. Roho yangu yasumbuka, Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Sweet voices, let's appreciate those two things. Ngai amũrathime nĩ kũmũinĩra na wendo na amũheage na mahinda ma gũka gwĩka practice. God bless you. Rĩu nĩ tũgwĩta ciana citũ na nĩgetha cihoerwo nĩ mũtungatĩri. Watoto mahali mliko mteremke, wale wako juu, wale wako nje waingie. Nashana nikeheo, nashana nikeheo, nashana nikeheo, nashana nikeheo, netoheto nigai, Netoheto negai, netoheto nigai, Nitoheto ni Mwathani, watoto ni baraka. watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Na mimi ni baraka, mimi ni baraka, na wewe ni baraka, umepewa na baraka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hello. Shukuru Bwana sana for this day ambayo ametupatia kuwaona, tunafurahia Mungu. Thank you. Karibuni, ambia wengine wote sasa time ya kuombea watoto imefika. Pastor anaombea watoto. Amen, amen. Tuseme ni vyema kuwa katika nyumba ya Bwana, na mmeambiwa mko smart. Mko smart, semeni wow, mko smart. Semeni amen. Boys handsome, ko handsome, semeni amen. Amen, nashukuru Bwana sana kwa sababu ya time ambayo tumekuwa nayo. Homi mwapelekaje? Kuko nyumbani mkoje by the way? Tangu tufunge shule mambo ikoje? Mambo ikoje tangu mfunge shule? Tusikie kidogo dakika moja kukoje? What have you enjoyed so much wakati tumekuwa home? It's now 1 week since we closed our schools. Nini umeenjoy sana? What have you enjoyed most?
Umeenjoy nini nyumbani time yenye tumekuwa home? Umeenjoy nini? Haya, tunaweza sema hiyo nyingine basi. Nini hujaenjoy? Nini hujaenjoy? Umeenjoy nini? Haya, nini haujaenjoy home wakati tumekuwa home? Nataka kuniambia kuna kitu umeenjoy hiyo time yote na tumekaa already nyumbani 1 week. What have you enjoyed so much during that time 1 week that we have been at home? I think almost 2 weeks now. What have you enjoyed so much? Being with our parents. Being with our parents. Tumpigie makofi. Good parents, having time with our parents. Nini ingine umeenjoy sana? Nini umeenjoy home wakati tumekuwa nyumbani Shodaralirikana. Tuseme kitu kama hiyo ni moja, being with our parents. Another one pengine tunaweza ongezea kulala sawa. Tunaamka saa ngapi? Saa 3. Tunaamka saa 3. Alafu tena ingine watching cartoon. Makatuni nyingine tunaenjoy sana. Kudema, kukula nayo time yote. Nakwambia njaa inaumiza. Gashariuga yameni. Nidikane wako kula kihoto muthemba ucio. Kwenda nje kurudi kuguza. Tena kwenda nje lakini nafurahi na mmekuwa wakubwa. Semeni amen. Now today wakati wa service nyingine kuna neno ambalo nataka nisome. Na hii neno hasa sana tunaisoma kwa sababu ya time tuko home. And it's a very good scripture. It's an advice that we are being given by the word of God. And I want us kuja huku tunataka tusikilizeni. Na tunaijua sana. Na Mungu alinipea word tusome na nyinyi. Children, it's addressed to our children and ni nyinyi. Children, obey your parents in the Lord. Obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is na pia naongezea auntie. Honor your father, mother and auntie. Auntie ni mwenye tunachiango home. This is the first commandment. Listen very carefully what the Bible says. This is the first commandment with a promise. Ukifanya hivyo there is a promise. So that, listen the promise. So that it may be well with you and you may live long on earth. Kama unataka kuishi miaka mingi, ukae uzeeke, Mungu anatuambia kwamba honor your father, mother na nani mwingine? Wenye nimeweka. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba we be obedient. Nimesoma hiyo neno kwa sababu tunaomba Mungu atusaidie kuwa obedient. Semeni amen. Wakati unajua kwamba wengine wanawachoa home wakiwa peke yao, be obedient. And then wazazi wanawaachia instructions. Fanya hivi, uoshe vyombo, ufagie, sijui ufanya nini, mpike. Obey your parents. Semeni amen. And then mahali pengine naona kuna shida. Ukiambiwa leo hakuna kuona TV. Ukiambiwa wakificha remote, wachana na remote. Semeni amen. Wacheni tuseme tuache remote. Hii mambo ya remote tunasumbuana sana na remote. And then wakisema nini ya kumalizia? Ukisema tubadilishe station. Hata mimi nataka kuona. Tafadhali kama ni mimi nataka kuona. Hii TV inakaa cartoon dakika zote. Tuobey our parents. Amen, amen. Wakisema tukishakula tuondoe sahani kwa meza. Hiyo nayo ni shida. Na ni wewe umechukua chakula, ni wewe umekulia kwa sahani. Kwa sahani kutoa kwa meza kupeleka kwa sink na kuosha vyombo. Semeni amen. Tuambie Mungu we will be obedient. Semeni tutakuwa obedient. We are going to obey. We are going to, tukiambiwa tusiende mahali tuombe. Let us pray for our children. Tunaomba sasa. Baba, utusamehe sana. Sisi watoto wakati mwingine tumekosa kuobey wazazi wetu. Wanatuambia tusifanye kitu, tunafanya. Utusamehe dhambi zetu. Wanatuambia tusiende mahali, tunajificha tunaenda. Utusamehe dhambi zetu. Wakati mwingine Bwana tunaambiwa tusiguze kitu, tunaguza. Utusamehe dhambi zetu. Bwana wa amani, ni asante kwa sababu umesema these are promise kwamba tukiobey tutakaa miaka mingi. Usaidia watoto wetu hasa wakati tuko nyumbani nao. Tunapokaa pamoja tunakufurahia kwa sababu ya kutupea watoto. Watoto ni baraka, watoto ni furaha, watoto wa Bwana wa amani ni vipaji ambavyo umetupatia. Tunapo interact na wao, tunapokaa pamoja wakati huu ambao wako likizo, utusaidie na uwabariki. Uwalinde Bwana
kwa sababu wengine wanaenda mahali ama wanacheza na vitu ambavyo they are very dangerous. Lord in heaven, may you protect them, Almighty King of Glory, katika jina la Yesu Kristo. Wafiche mahali ambapo hazipatikana. Tunajua kwamba adui wetu shetani anatafuta watoto wetu ili awaangamize. Tunakataa na mipango yote ya shetani in the name of Jesus. Lord in heaven, may you protect, hedge of protection around our children. Bwana wa amani, wanapokaa nyumbani wasaidie. Bwana, wanaposaidiana na wazazi wafanye watoto ambao watakuwa obedient, respectful katika jina la Yesu Kristo. Ukutane na mahitaji yao, kwa sababu watoto wetu pia they have needs. Ukutane nazo zote na watimizie kadri ya utajiri wako ulio juu mbinguni. Wabariki wazazi wao, bariki guardians, hata auntie ambao Bwana wa amani tunawaachia watoto wetu wanapofanya kazi ile ambao Bwana wa amani umewaitia, wafanye kwa roho safi, wafanye kwa upendo, wakitunza watoto hawa. Mikononi mwako tuwakabidhi even the week that is ahead of us. Bwana, tujiachilia kwako tukijua kwamba uko pamoja nasi, hakuna kitu ambacho kitaweza kutuhamu. Wengine Bwana wana shida, wengine ni wagonjwa, wengine Bwana wana uchungu, wengine wanapitia hali ngumu. Ukutane na watoto wetu na wabariki na wasaidie. These are humble prayer. Hata tukiombea watoto wengine wadogo kama yule angali Bwana mikononi mwa mzazi, naye tumweka mikononi mwako, umpe afya njema, umlinde kutokana na magonjwa wanapoendelea kukua. These are humble prayer in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. To say amen. Amen. Have a blessed. Tusimame tukiri imani ya mitume. Rugama itubo leo tuteketi. We want to confess our Apostles' Creed. Tunaanza na I believe, si ndio? Tuta confess na language gani? Twende I believe, si ndio? Ama tutumie Kiswahili I believe. Tumewekewa I believe. Haya. I believe in God the Father Almighty, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead and buried. He descended into hell. That day he rose again from the dead. He ascended into heaven and sits at the right hand of God the Father Almighty. From hence shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, forgiveness of sin, the life everlasting. Amen. Amen. Bwana wabariki na watende mema. Let us appreciate mchungaji wetu kwa hiyo powerful prayer for our children. Mbarikiwe sana watoto wetu, na tuende kwa klasi sasa. Hii dalili ni ngulioya invite our registrar na nigetha tutware hau hangi. Karibu sana. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Ona rĩu Ngai ni mwega na tũrĩ aira ya ũhoro ũcio. Marĩtwa makwa nĩ Kabirũ, nĩ honokete mĩaraho mĩega. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria igua kĩarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũũria hihi kana no gũkorwo nĩ mũthenya wa kwambĩrĩria gũthoma hamwe na ithuĩ. Nitakuuliza kwa upendo ukasimama ili tukakupokelee kama ilivyo desturi yetu kama kanisa. Ũgĩkorwo nĩ mũthenya wa kwambĩrĩria gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩ ngũkũũria, ndona twĩna ageni, twĩna mũgeni ũmwe harĩa thutha, tũmũ appreciate na makofi mega. Thank you. Twĩna mũgeni ũngĩ harĩa, mpige makofi mazuri. Appreciate them well. Thank you. Asanteni sana wageni wetu, nĩ tondũ wa gũtũĩtwo gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda kũmenya tũkenete, nĩ tondũ wa gũtũcerera. Nĩ tũkwenda kũmũhoya twarĩkia gĩthomo mũtũjoini festire, tũnyanĩre gĩkombe gĩa cai, tũkĩmenyanaga makĩria. No ĩkorwo hiũkĩte gũthoma, ũcoke kwanyu, tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, macoka kũrĩa mũthomaga. Ũgĩkorwo ũkĩte gũkũ nĩgetha wethe karĩa ũrĩthomaga, we want to assure you that PCEA Membly is the place to be. Na Ngai wa moyo aramũrathima. Also, twĩna mũgeni ũtanarũgama, Naomi Gakenia. Nĩ mũgeni ũtũcereirie ũmũthĩ, na Naomi nĩ wa gwitũ gĩcagi,
turereirwo hamwe nake twathiaga rũĩ twageragera hao tũgĩthiĩ rũĩ. We want to appreciate you for even purposing to fellowship with us, and I believe that you are a benefit to this church. God bless you. Nĩ tũratongoretio gĩthomo gitũ wega, na gĩthomo gitũ tũratongorio mũthenya wa mũthĩ nĩ mũchungaji na elders, na nĩ matũtwarĩte wega. Let's appreciate them. Mũthenya wa kiumia tugatongorio githomo ni Women's Guild, ni o council ni gakorwo tutongoria tondu twina commissioning ya Women's Guild. I know you are all aware that 27th of March 2022 ni muthenya wa commissioning ya atumia Women's Guild. Koguo twakorwo twina githomo kimwe na gikambia thaa 2:30. Koguo ni gatuga papasi gukatene nigetha twakorwo tugithie na githomo gitu wega. Na leo muthenya wa muthenya tumana na horo wa Holy Communion in the first service, in between the first service, na nitwathie wega. Koguo hiyo gikono wacererwo pole hindi enge tukumuhoya mwayukaga tene. Twina maundu maria matokinyirite. Wa mbere ni apology, tumana apology cia some of our elders, Elder Jeff, Elder Elena, Elder Clement, and Elder John matiri hamwe na ithuĩ na mari o tukata-inĩ ũngĩ. Mũthenya mũthĩ twagĩrĩirwo tũtwĩkĩte mũno because we have a parish minister with us and we wish to welcome you in this place. Karibu sana mchungaji, na wĩigue ũkĩrĩ mũciĩ mũnene wa Kamiti Parish, na tũiguaga twakĩkĩte rĩrĩa twĩ hamwe nawe. Maũndũ marĩa twĩna moneta maya nĩ tũkwenda kũmenyithia atĩ thĩinĩ wa district ya Bethlehem, Pauline Gĩthara nĩ atigĩtwo nĩ baba wao, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ tũkorwo tũgĩcemania gwake mũciĩ nĩ harĩ hakuhĩ na Pefa mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10. Koguo ithuothe members tũthiĩ kwa Pauline Gĩthara tũkarũgame hamwe nake, tũhoe hamwe na famĩlĩ ĩyo tũkĩmomagĩrĩria tondũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũrahoya district iria ithomaga mũthenya wa kiumia mũtigũkorwo mwĩna fellowship ũmũthĩ, tũgũcemania gwa Pauline Gĩthara ithuothe na nĩ thaa 10 na mchungaji atakuwa pamoja nasi. Koguo no wega tũkĩririkane famĩlĩ ĩyo mahoya-inĩ na twĩtĩkĩre kũrũgama hamwe nao ona hamwe na indo citũ. O tũrĩa tũkorwo tũkiuga atĩ twĩna alternative rite of passage for girls seminar, na ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Nĩ ũhoro wa mataro kũrĩ airĩtu aitũ arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa 8, na this time ĩrekĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa kanitha witũ wa Kamiti na marĩhi no 3,000 o tũrĩa tũkorwo tũkiuga. Koguo nĩ wega mũndũ wĩna mũirĩtu kana mwana wa mũirĩtu ũrekire kĩrathi gĩa 8 nĩ wega twĩtĩkĩre kũmarĩjĩstithia kũgerera harĩ our Women's Guild secretary nĩgetha makorwo magĩthiĩ kwamũkĩra mataro macio. Tũraugire nĩ 3,000 na maũndũ marĩa kana indo iria magĩrĩire gũgakua nĩ mattress na bed sheet, toothpaste, thabuni na maũndũ mothe marĩa hihi mũirĩtu mwana wa mũirĩtu angĩkorwo akĩbatara kũhũthĩra. Koguo nĩ rũciũ nĩrĩo magakorwo makĩripoti na nĩ nginya mũthenya wa mweri 23 nĩrĩo magakorwo makĩrĩkĩrĩria, na nĩ kũrĩa kanitha witũ wa Kamiti Corner. Koguo nĩ wega tũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩyo ona kũrĩ mihi neighbors arĩa makorwo tũikaraga hamwe nao, tũkĩmere atĩ PCEA memory nĩ maharĩrĩirie kũhe airĩtu aitũ mataro, ona imwana cigĩthiaga na mbere tũkwenda kũrĩa na koguo kũririkana ũhoro wa girl child. Kuma kũrĩ church school nĩ organized ũhoro wa VBS. Nĩ tũĩ atĩ tũkoragwo na VBS during the long holiday, na VBS ya mwaka ũyũ magũkorwo makĩambĩrĩria kuma mweri 31 nginya mweri 2 wa kana, na marĩcemanagia gũkũ na marauga group iria magũkorwo magĩconsider nĩ kuma play groups nginya mĩaka 14. Ũgĩkorwo wĩna mwana wa kuma play groups nginya mĩaka 14 nĩ ũraqualify gũkorwo ũkĩrehe mwana gũkũ, na ũkĩmũrehe ũkamũrehe agoka na Biblia na notebook na pen na dress code, ekĩre nguo cia mathaka kana games attires. Na thimu ĩrĩa ĩratongoria church school department this year yumĩte Joshua 1:9, the courageous edition. Koguo no wega tũkinyĩrie andũ aitũ na to ciana cia kanitha witũ wa PCEA memory ona ciana iria cikaraga matũra-inĩ maitũ tũmakinyĩrie tũmere atĩ this time the PCEA memory or the PCEA Kamiti Parish nĩ maorganizĩte ũhoro wa VBS nĩ tondũ wa ciana citũ. Wĩna marũa kuma presbytery na nĩ marũa ma ũhoro wa Holy Ministry Recruitment. Hihi wĩkorwo nĩ ũiguaga wĩna calling ya gũtuĩka mũhunjia kana ya gũtuĩka mũtungatĩri ihinda nĩ rĩrĩ, na ngũmathoma ũrĩa matariĩ na maita merĩ na ngũmathoma ũrĩa matariĩ. Reference is Holy Ministry Recruitment. Receive Christian greetings
Another time has come for you to recruit and submit genuinely called candidates for the Holy Ministry to the Training and Personal Development Committee. This round of interview is strictly for those who have not undertaken theological training before. The department is relying on you to consistently and carefully recruit and select the best candidate. The presbytery must forward one candidate with a copy of document and a covering letter of the presbytery quoting the relevant minute and the attached form duly filled during the regional interview. The candidate must be accompanied by 2 presbytery and 2 session representatives during the regional interview. The form are enclosed. Please make enough copies for applicants. Parishes and the presbytery are expected to be done with the recruitment by 1st April and 8th April 2022 respectively. Also enclosed a schedule for regional interviews. These are the qualifications for those who are interested in a holy ministry recruitment. Genuinely call to the ministry, good church experience, not below 25 years and not above 45 years of age. Academic qualification, either former A level, that is KACE, 2 principal as minimum, or former O level, that is KCE, division 2 as minimum, or present KCSE C+. We look forward to your assistance. Yours in the Lord's service, Reverend Paul Kariuki, who is our Deputy Secretary General. The other letter is for private candidate recruitment. For private, ni mundu thiete ageka theology, akethomithia na akarikia riu atigitio gukorwo agituo mutungatiri. Koguo ndukarigwo ndathoma maita meri maki. Let me read the way it is. Private candidate recruitment. Receive Christian greeting. Another time has come for you to recruit and submit genuinely called candidate for the holy ministry for those who have already undertaken theological education. They must not have been ordained before as minister. We are relying on you to consistently and carefully recruit and select the best candidate. The presbytery must forward the candidate copies of document and a covering letter of the presbytery quoting the relevant minute during the regional interview. The candidate must also be accompanied by 2 presbytery and 2 session representatives during the regional interview. These are the qualifications: genuinely called to the ministry, good church experience, not below 25 years and not above 45 years of age. The applicant have graduated with theological degree from PCEA or that is St. Paul University or any other accredited theological school. TE ordinary certificate and higher diploma are not admissible at this point. The applicant must present certified copies of graduation certificate and the last and final transcript. Enclosed, please find the regional interview schedule and holy ministry form which are supposed to be fully filled and submitted during the regional interview. We look forward to your assistance. Yours in the Lord service, Reverend Paul Kariuki, who is the Deputy Secretary General. So if you are interested, you can come after the service. I will give you more detail concerning the advert. Our fellowship program, and for those who had submitted the fellowship program, Kiaburodi Mugadoma kwa Jerry Bogo, na kwa Githuguri West Mugadoma kwa wa Matthew, Gitodwa North Mugadoma kwa Mama Rina. Then on Friday, nitugakora na kesha, gakora kesha ya mahoya na guthathaiya Ngai, nekambia thaa 2:30 ginya thaa 6. Koguo ni wega twiharirie muthenya wa gatano, that will be on 25th March 2022, tutakuwa na kesha na ni mpaka midnight. Kwa hivyo ni vizuri tuambie majirani wetu ya kwamba tuko na kesha ya mpaka saa 6. Kwa hivyo tugithi twiharirie na tumihoere na twakorwo tuli na uhotani. The last one that I will read for you ni horo wa kwanirira maritwa ma andu aria makarutiro wira muthenya wa kiumia, aria marekirwo itabaya na baji a Women's Guild, na wabere na kumenyithia ati gwakorwo na seminar ya Women's Guild ni gakorwo ku mweri 26 na ni guku kanitha-ini wa PCEA Membri na kambia thaa 2. Koguo arĩa makarutiro wira muthenya wa mweri 27 makamba gukorwo mokite seminar guku kanitha-ini na ni kuma thaa 2 cia rucini. Tukamenyithio ati kanitha citu muthenya wa kiumia citikahingwo,
nĩ tondũ arĩa magakorwo makĩrutĩrwo wĩra nĩo magakorwo magĩũka gũkorwo kanitha ici kũngĩ guothe cigakorwo cikĩrani as usual. Nĩ tũgũthoma marĩtwa na tũgũthoma ma memory tondũ memory no tũngĩkĩmenya, na ngũthoma ma andũ arĩa magekĩrwo badge, na ngwambĩrĩria na Agnes Njoki Nduta, Alice Muthoni Muthe, Ani Muhaki Ngigĩ, Bethi wa Irimũ Mũconye, Kathirini wa Mbũi Ndũng'ũ, Elena Wacela, Elizabeth Muthoni Kĩhato, Elizabeth Muthoni Ngure, Elizabeth wa Irimũ Mbũrũ, Faith Nduta Mwanĩki, Frecia Nyambura Mwangi, Hana Nyambura wa Njohi, Jane Kafula Mbũrũ, Josephine Ng'endo Kĩmani, Lea wa Mbũi Kamau, Lois Muthoni Kagwĩmi, Lydia wa Irimũ wa Kahĩa, Nancy Muthoni Njaramba, Nancy Wangeshi Bogwa, Purity wa Wĩra Mũtonyi, Risha wa Jiko wa Shira, Salome wa Mbũi Njehia, Winfred Nyakwea Mũrĩithi, Lois wa Ligia Kĩmani. Arĩa magekĩrwo itambaya nĩ Jane Nduta Gĩkomo, Agnes wa Jiko Njũgũna, Anne wa Irimũ Mwangi, Beatrice Nyathĩka Maina, Beatrice wa Ligia Karani, Caroline wa Ithĩra Mũchai, Caroline wa Njirũ wa Inaina, Caroline wa Njirũ wa Iriũko, Edith Nyaguthi Kabiro, Elizabeth Nungari Muthama, Esther wa Irimũ Kabanga, Eunice wa Irimũ Karega, Faith wa Nyi Mũthĩga, Grace wa Njogu Juma, Jenny wa Njirũ Ndĩritũ, Lucy Njoki Mũirũ, Lydia Nyoka Kĩmani, Margaret Njoki Kĩmarũ, Mary Nduta Mĩrĩng'ũ, Mary wa Irimũ Gĩcerũ, we have Mary wa Njirũ Mũgo, Mercy Gathoni Kĩmata, Mercy Wangui wa Mbogo, Mildred Ashelo Mwaũra, Miriam Njoki Mũriũki, Naomi wa Ngari Mwangi, Pauline wa Jamũrĩithi, Lucy Gaceri Mahinge, Sarah wa Irimũ Njoroge, Veronica Wangari Karanja, and Jemima Washo. Mahana ta ũguo, cio nĩ makarutĩrwo wĩra mũthenya wa Kiumia. Gũtirĩ maũndũ mangĩ no kũmwendithĩria kiumia kĩega na wiki yanyu ĩrotuĩka yaku. God bless you. Thank you. Nĩ nyuma njĩte wa cũcũ Esther oke acokie ngatho. Ũka cũcũ o ndagĩka ĩmwe tu, wakĩria hau menye andũ a Gĩthũngũri ici tũrĩ a mũbango. Ĩhĩ menye andũ a Gĩthũngũri ici tũrĩ andũ a mũbango. Wathani agocwo. Igwĩciria kũrĩ mũndũ ũtanjũĩ njĩtagwo Esther Wangui wa Ndegwa, na ingĩ manjĩtaga wa Ndegwa. Na kũrĩ o njĩtagwo ũndũ ũngĩ. Niĩ ngũmwĩra kiugo kĩmwe. He mũtumia ũmwe wanjĩrire atĩ nĩ ngũthũkagĩra Ngai. Na kiugo kũgũthũkĩra Ngai ndĩmũgũthũkagĩra nĩ ũndũ rĩrĩ. Ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩgũthũkĩra tondũ tarĩu angĩrĩ baba no ndĩmwĩre ndĩenda mbeca, kamũnyita ngĩmwĩra ndĩenda kĩna, nake Ngai nĩguo ndĩmũgũthũkagĩra. Na nĩ anjigua. Ndathiĩ mĩaka 8 kũrĩa Ngong'u nĩ ũndũ wa intercessor. Na niĩ ndĩtigĩrĩte ũndũ ũngĩ na ngoma tũtirĩ ũrata. Tondũ ananjikia kũriku, anjikia na kũgũrũ ndĩrũ. Nĩ abuthomire failo yakwa ndĩrĩtwo ndigokĩra ona ndikoima ũrĩrĩ. Nĩguo. Rĩu ndĩha rũgamĩte na magũrũ merĩ. Nĩ tondũ ngoma tũtirĩ thirĩ nake. Ndamwambire kũrĩa mũtharaba-inĩ akuĩre kũu. Akuĩ na thikũ hau. No ti kwambũka kũriũka akariũka. Mwathani agocwo. Miaka 22 tũire kũrĩa Milima. He mũndũ mathiko mũgweta rĩtwa. Ahũragĩra thimũ akanjũria atĩrĩrĩ, wa Ndegwa wĩkũ? Ngamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ Milimani njikarĩire kahiga karĩa njikaragĩra. Milimani. Ndathiĩ mĩaka 22. Mwathani nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ maru maya makwa ndurĩtie. Marĩa ndanaturia na arĩa manandurĩria moru marutaga. Tondũ Ngai ũrĩa nduragĩria maru nĩ anjiguaga. Njĩra ĩno ngĩthiĩ Milimani ngacemania na mĩkora. Ngona nĩ wayana na moimĩte thutha tondũ ndĩna kabeti. Ngeka guoko ũguo. I am a source of God. Niĩ ndĩ mũthigari wa Jesu. Makehera othe niĩ ngahĩtũka. Harĩa reri. Na ngathiĩ kũu ndathiaga. Niĩ thutha wa ũhoro ndĩrarutirwo kũu, nderwo thiĩ Thĩka. Ndathiĩ Thĩka rĩ, ngoma aroka. Ndahũragĩrwo thimũ ndĩ gĩtanda-inĩ itangĩhota gũkĩra.
ngĩrwo atĩrĩrĩ ngakwenda gũkuona igoti-inĩ mũthenya mũna. No rĩrĩa nderirwo ũguo ndamwĩrire niĩ ndingĩũkĩra harĩa ndĩ ona ndingiuma. Akĩnjĩra kana wakuona macera ngakwenda gũkuona igoti-inĩ. Ũcio nĩ wakiri ũraiga. Ngĩra Ngai, we Ngai onawe nĩ ũnjũĩ na nĩ ũĩ ndĩ waku. Ngoima haha nĩ ũndũ wa hinya waku. Ndikoima nĩ ũndũ wa hinya wa ndagĩtarĩ kana wao. No nĩ ndathiaga na ngari ya macera. Ndiratindĩkagwo na gakari. No ngiuga gaka ti gakwa. Niĩ ti gakwa niĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ ndi wa gũkuona na gakari. Na huirũcĩa ndindage gũkũ. Aca, Mwathani waheire magũrũ merĩ na no mũngũkinya namo. Mwathani nĩwe wandehire thĩ ĩno na no ũkanduta thĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Ngĩtwarwo thiota. Ndatwarwo thiota hĩndĩ ĩyo ndĩrahũrĩrwo thimũ-rĩ. Tawe kĩndega. Ndathĩnjirwo ngĩonaga ũguo ndĩraigua. Ngamwĩra nĩ hau nĩ wandema mũno. Hau atĩa. Ngĩrĩkĩrio ngĩtwarwo wondi. Rũciũ ngarokio igoti-inĩ ona ndigandũkĩte. Rĩu ngũkuona macera. Ngĩmera macera ti makwa niĩ. Mwathani niĩ ndakwĩrire atĩ ndĩ ngong'u. Atĩ maũndũ mothe nĩwe ndĩrekagĩrĩria. Intercessor ndĩoyagwo ũguo mwĩciragia atĩ tũgũthiĩ na haha tũkahoe. Nĩ kũhoya mũcemanagie na mĩrũthi. Na ndĩngĩkwarĩria twakomaga kũu thĩ mĩaka 8. Na niĩ ndĩrĩ yanjũria kĩũria kana mũndũ akĩndũnga njĩra akĩngucia guoko. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrakĩhotanire. Nĩ nĩmĩte mũgũnda. Nĩ njakĩte. Mũgũkiuga Ngai ndimũĩ atĩa. Nĩkĩo ndĩmũgũthũkagĩra ngamwĩra maũndũ makwa mothe Ngai ũkoragwo wĩ mbere yakwa. Arĩa moiga ndikũhotana makĩnjĩtaga mũgũrũki, acio nĩo moĩ ũgũrũki wao. Niĩ ndiĩ mũgũrũki njĩtaga Ngai. Nĩkĩo ndĩmũgũthũkagĩra ngamwĩra Mwathani ndĩrenda. Aya maroka ngũkũ ikĩhiũ. Ndĩramera ngũkũ gũkũ nĩ thĩnirio nĩ andũ. Ngĩmera ta tonya igũkũ kĩaga. Makĩhoya. Waroka gũkĩa mathiĩ-rĩ, mĩici ĩgĩũka. Ĩgĩtua mũrango. Yatigire ngũkũ mwena ũrĩa warũgamĩte mũtungatĩri twĩ nake. Mwena wa ndungata ĩno-rĩ naguo wĩ hau. Magĩcũthĩria makĩaga ngũkũ. Makiumagara. Magĩthiĩ nyũmba ya ciana iria ciĩ thukuru. Magĩtua. Magĩkora mĩithikiri. Matigana kuoya. Kaĩ mũhoya Ngai ũrĩkũ? Atarĩ ũcio wa kũgũthũkĩrwo kamũra gũkũ gwakwa gũtikanoke mũici. Na nĩ njũĩ gũtigakinya mũici kumagia hau. Kana mũndũ ũkũnjĩka ũru. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtaga nĩ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ. Ndamũhoire ngĩmwĩra ndikananyitwo nĩ thahu. Acio moiga nĩ ndoragithirie mũthuri. Niĩ nderire Ngai Mwathani tondũ twarutwo nyũmba twĩ nake. Na mũrwo na thioragwo. Mwathani angĩkorwo ndĩ wa ngundi ĩyo ndikanatonye nyũmba ĩno rĩngĩ. Ngakua. No Ngai nĩandũĩrĩire. Arĩa othe mamũhutĩtie gũtirĩ ũtũraga muoyo. Arĩa othe mamwĩkire ũguo gũtirĩ wĩho. No niĩ ndĩhoto ndiarĩ wa ngundi ĩyo. Na andũ moigaga atĩrĩrĩ Wandegwa nĩ woragithirie mũthuri. Ndamwĩra atĩrĩrĩ shame on you ũrĩa ugaga ũguo. Mchungaji ũkohoere cũcũ. Nĩ cira wa mũgũnda wake akoretwo agĩcira mĩaka 22 na Ngai nĩramũhotanĩire na mũgũnda nĩ wake. Maũndũ ma ngoro ya mũndũ Ngai nĩwe moĩ. Thuthuragia ngoro nginya tuco twacio. Thaburi ya 139 Daudi akĩũria kĩũria kĩnene mũno. Njũrĩre kũnjũranwo nawe Ngai. Ona kũrĩa kũriku mũno kĩonaga. Cũcũ nĩ ũmũĩ mũno makĩria ũrĩa ithuĩ tũmũĩ. Waku kwĩrĩithĩria waku kwĩyũmbĩra. Amũrehire Mwathani na ũtũrĩte ũmũkuĩte na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku. Ratwĩra atĩ niĩ ndĩmũĩ na marĩtwa manyu. Na mũhianĩre wanyu ũrĩ rũhĩ-inĩ rwakwa. Ũguo nĩ kuga nĩ ũtũĩ na njĩra ndikĩru mũno. Na marĩa cũcũ agereire ũkĩmoĩ. Mwathani kũrĩa anagerera ũkĩũĩ. Ũrĩa wanamũtongoria Mwathani ũndũ ũcio ti kĩriga maitho-inĩ maku. Na rĩu ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuona no harĩ handũ Mwathani
umuhatulite nikiokite nyumba-ini yaku gucokeria ngatho. Umuririkane Mwathani Ngai ithe witũ ngoro mwĩrĩ na meciria make, ona makiria umuhe thayo. Uthii ukimwaragĩria tondu wendi waku Ngai nituikare uria wendete. Na ningĩ mũthia wa maundu mothe tugatonya iguru itura riria wathire gutuharĩrĩria. Umugitagire umumenyagĩrĩre. Ona nĩ wega nĩ tondu wa icio Ngai ithe witũ ya mugunda horo akoretwo mugiĩte muno Mwathani, na tondu we wi Ngai wanakinyia maundu muthia. Ona riu horo ucio no urakinyire muthia. Twagucokeria ngatho muno. Roraga cucu Mwathani, menyagĩrĩra cucu na nyũmba yake Ngai, ona arĩa mamwĩgie Mwathani no turamahoera. Ciana ciake na arĩa mekumwĩta cucu na rĩngĩ kũngĩkinyĩra maitũ rĩa kerĩ. Mwathani maiguĩre tha. Ndukanareke more, ndukanareke manyarirwo nĩ ngoma. Magucie Mwathani, mendithie nyũmba yaku na kiugo gĩaku twagũthaitha. Humbagĩra cucu ona gĩikaro gĩake na thakame yaku. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Thayo wa Ngai cucu ũrogĩa nawe, ngoro yaku, mwĩrĩ waku na meciria maku. Ithuothe tuge amen. Thank you Ngai agwĩke wega. Thank you. Amen. Ngai to appreciate our registrar. Thank you maitu witu ni tondu wa kuhoya na gweterera Mwathani, nake Ngai wa muhoya no mweterere ni okaga. Ngai akurathime na gwike wega. Hari ni wi maitu no he mutungatiri wi cucu, na ni twathikiriria maundu maria twatangathirwo ni our registrar haria wagiriire gwika niguo mutungatiri no amwitire cucu no nie ni maitu haria wagiriire kuoya ikinya maundu-ini maria twatangathirwo woe ikinya, tondu kaba gutungatira Mwathani wi munini. Nie he handu ndaikio nja ni miaka, ona ingĩenda ku apply utungatiri ndingĩoywo, miaka nĩ njikitie nja already. Ni undu ucio kaba gutungatira Mwathani riria wina hinya na riria Ngai akuhete mweke ucio. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ tũkuo twarwo mbere-inĩ ya kuoya indo iria tureheire Mwathani nĩ Elder Esther. Asifiwe. Uguo niguo kurathie. Mundu agakimenyaga miaka yake wega haria kiri, nigetha agagikaga ta miaka yake haria kinyite. Thengio muno registrar, tumenyerete ga kuhinya haha iguru na technology no iragithie gicenjagia. Aria mena gicunji gia 10 ukai tuhoerwo mutungatiri kana tithe kana fast fruit kana thanksgiving. Ithua yangi turathime turugame kaidire mutungatiri ukohoere tuhoere. Amen. Uheani wothe mwega umaga kuri Ngai. Ithuĩ nĩ gũtũtuga atũtugaga na indo iria njega. Ngai etha ũũ atĩ rĩrĩa twaimagara twamũthaitha nĩ atuonaga na no atũheaga arĩa tũima. Na rĩu tũkĩte kũmũrutĩra igongona rĩa ngatho. Mbere ya kũruta indo iria ingĩ ciothe ta andũ a Macedonia tũkamba kũhotha ngoro citũ igĩrĩra guoko gwaku kũrĩa bahasha-inĩ. Twĩre Ngai thank you. Na wĩnyihia mũnene Ngai nĩ tũkwenda atĩ ti gũkũhe tũkũheaga. Tũtingĩhota gũkũhe ithuĩ.
indo ciothe iria njega Mwathani nĩ ciaku, fedha na thahabu Mwathani Ngai ithe witũ, ũngĩenda no gũcigĩra kĩrĩ ciaku Ngai. Ithuĩ tu nĩ gũtwĩhokera ũtwĩhokeire ta aramati a indo ciaku Ngai, na nĩkĩo Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtuĩka part ya, nĩ ũkwenda gũtuĩka part ya indo icio, ũgatwĩra rehei nani nĩ ngũmũrathima. Njokeriai gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria ndĩmũhete. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ wega nĩ ndungata ici Ngai makũĩ na makwenda na maiguĩte mũgambo ũcio, na nĩkĩo marehete gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani arĩ njĩra ya gũcokeria ngatho na umbũri mũnene atĩ Ngai nĩwe ũtũhete, ti kwĩrutanĩria, ti gũkĩra gatene, ti gũtukagĩrĩrwo, ti gwĩtungumania, nĩ Ngai ũtũhete. Mwathani Ngai ithe witũ, amũkĩra the offering that we are giving, the sacrifice that we are offering, O Jehovah God. Ona cio ngoro citũ Mwathani tũgaciruta ta igongona rĩrĩ muoyo. Rathima moko maya Ngai, rathimaga kumagara kwa andũ aya ona gũcoka kwao, rathimaga mabiacara marĩa mahũraga, rathimaga ũhiũ wao arĩa marĩithagia, rathimaga arĩa mandĩkĩtwo Mwathani ũmonekanagĩre, no mehererie memenyi ciothe na nyanangi indo, mehererie thũ Ngai, roho wakwa na ngagũthũkia Mwathani, andũ marĩ roho wa gũcokia andũ na thĩ ũromakũmĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mekĩre rũirigo rwa thakame, rũirigo Ngai ithe witũ rwa wega waku Ngai irigĩra indo ciao, twagũthaitha matũre Ngai ithe witũ makũgocaga na magũtĩithagia na indo iria mahete, mabataro mao kĩmoĩ mahingĩrie indo icio ingĩ Ngai, tondũ Mwathani rĩrĩa twanarehe icio ingĩ nĩ irathimĩkaga, irotwĩka cia kũmaguna ona cia kũmatheremia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũndũ ũmwe ningĩ nĩ kũrĩ na iheo iria tũkũheana, mũhothi wa ndũire ona ngatho no tũkũruta. Mwathani Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩre kũririkana andũ aku magĩtambũrũkia guoko gũcokia, tondũ ti gũkũhe Mwathani nĩ gũcokia, tũgĩcokia Mwathani Ngai ithe witũ, ũratwĩra tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, na nĩkĩo tũkĩte Ngai na kĩrĩa ũtũhete. Thank you Mwathani tondũ mwĩhokeku na wa matwĩke wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho ithuĩ tuge amen. Wega wa Ngai ũroge hamwe na inyuĩ. Amen. Ngai amũrathime mũno, tũgĩthiĩ na mbere kũrehe indo iria Ngai atũhete. Rĩu nĩ tũkũoya mũhothi ũcio ũngĩ wa ndũire, na nĩ tũkwambĩrĩria na district o ũrĩa cikĩhana haha. Hena Juda district, Spring Valley na Macedonia. Spring Valley, Canaan district, Kikuyu East, Githogori East, Bethlehem district, Tumaini,
nitugucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa mawiko make ona haria tukinyite. Mwathani arogocwo. Muri okuo na Ngai. Amen. Njirigite kumwira Ngai ni waimera na tutitura kimera kimwe. Kumbe mukorogo muhana uguo mutari mask. Mwathani arogocwo. Ni drama kamuno kuona thura cia andu amwe. To nie kuma njuke ndokire na mask by the way. Na tugikoretwo na mask. Ndronie mundu mwendona niwe kana tiwe atari. Na njuge Ngai ni waimera. Ugai amen. Ona kimera giki na ithe to Ngai uratuiguireire tha. Na hau angi no twirigire maundu mega. And undu mwe njui na mandiko ma Ngai ni manyumagiriria ati tutiumaga nduma-ini tugathie nduma-ini. Tutinde twana mathina-ini tugathie thina-ini. Kigwa muini akiina thutha wa nduma ni utheri munene. Ngai uria tutungataga ndietekete no aturute thina-ini tuthie ungi. Na Ngai ni mwega na athie na mbere na gutumenyerera. No korale tundu tuni turakiro tugaikara tugikaga. No tugucokeria Ngai ngatho tondu finally ni turagire na ihinda ria kwirwo ati no turute mask na no tuikare tukiroraga tundu tu. Ngai arogocwo. Hihi ri nindo ni ngwaria ni undu wa kiugo mathaa mau mangi ni tukwaniria mo. No uko kwina andu hima tu joinite. Ringi ni urakorirwo atu join kanitha uyu. Kuma ringi ri thutha uyu ni ukite kuma ringi ri anjirigite. Ndwari ko last time gia mukira ageni. And ni ukoretwo riu ni urakire miena eno. And no uke nigetha tuhoe nawe. Andu amai koma tu joinite kanitha uyu witu of late. He no uko kwina andu tacio. Even during the first service, Nituma now, thank you. Always appreciate our sister, thank you as she comes. And kwena modogi, urato join, thank you there too, thank you. Any other person who has joined us? Na yeah, thank you, Kai. Ale mato join it thutha uyu. Na ni ageni riu na etha matwira hagi. Okay na. Thank you, muno. Okay, thank you, my sister. Good. I think tutapenda kamoja. Unasema jina na mahali pengine umetoka na sasa mahali penye unakaa, si hivyo? And na ndio mutikire thina wa kuyaria. Thank you. Ndio kama ikage hau. Petia mic ingine hapo. Thank you muno. Anere mato joinite koguo garuka iruna kuria nigetha twike ati. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Magi Waseri ama Mama Karanja, Mama Karioki, Mama Kamau. Watoto wangu wako Sunday school na nilikuja hapa I think last Sunday but one. Nilisimama basi kuweza kumeet wazee, but I think it's a high time I join you guys because I'm feeling this is a place to be. Watoto wangu wamekuwa kienda PCEA membly. So I think I've been involved with the church, so I'm feeling home. So I'm looking forward. Amen. Yes. God bless you. Amen. Unakaa wapi? Tunakaa hapa Githunguri. Na familia yangu. Mzee hajaweza kukuja but I'm hoping mama ndiye analeta mzee kwa pole. Mama. So I'm hoping he'll also join us. Amen. Yes. Most welcome. Nilikuwa nasoma na Redeemed. But sasa nitawajoin. Amen. Tumwambia mnagane. Karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Margaret Maina. Nimezaliwa Nakuru. Niko hapa Meble hali ya kazi. Nimelelewa PCA, nikafika mahali nikabadilisha imani, but nimejisikia imani yangu ya kitambo inanivuta, so najisikia tu shukrani kwa Mungu kwa kunirudisha katika hali ya imani yangu ya kitambo. Amen. Unakaa wapi? Raikaraku. Raikaraku. Niko tu hapa Meble ndio nafanya kazi. Okay. Just within Meble, karibu sana. Thank you. Karibu sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Kwa majina naitwa Lucy Karemi. Nimetoka kaunti ya Tharaka Nithi. Kwa muda huu niko hapa. Tutakuwa tunashiriki na nyinyi. Niko pale karibu na kanisa ya Redeemed. Amen. Most welcome. Thank you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndirĩ mũgeni. Mũcirika wa kanitha ũyũ. Wa district ya PCEA membri. Ade wa district ya Githunguri East mayode haha no ndirare na inyuĩ kwa mĩaka 2 ndina ngatho nĩ Ngai kũndwara kũrĩa ndwarire na kĩnjokia gũkũ ndokio na ndina gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ anjĩkĩire na ndaigua opportunity ĩno ndauga ndĩmũgeithie
na ndimwire ati Ngai ni ekaga na ni atwaranaga na andu ake na ndamatiganagĩria. Mũrathimwo. Amen. Amen. Kanisa tuambie namna gani? Karibuni wageni yo. Ni karibuni wageni wetu. Karibuni maana nasema karibu. Ndio maana karibu. Twawapenda wageni yo. Twawapenda wageni wetu. Ndio maana karibu. Ndio maana Gulia dhulia kanitha moke tumanengere guoko kule. Karibuni sana, na ni vizuri pia ukijaribu kutafuta district tujuane na elders ni moigwa kule ndo maimete na registrar ta organize nigetha ma connect na district cia ndo athuri ara mathire mundu identify amenye district yake. Na nashukuru Bwana. Karibuni sana. This is the right place. You are in the right place. Karibuni na tunawapenda sana. Amen. Abai murwana na guoko tuhoe nigetha coke tu geithio ni athuri. Kanitha wa kiambĩrĩria nĩ wongererekaga, nĩ watheremaga. Thengio nĩ andũ nĩ ageni ao tũreheire, tũgakena, tũkamayũkia na ngatho. Mwathani Ngai ithe witũ komonia nĩ wega moke tũthomage, tũkĩigua kiugo hamwe, tũkĩrathimwo hamwe. Ngai marathimĩre ngwatanĩro ĩno Mwathani Ngai ithe witũ rĩrĩa moka kũndũ gũkũ makainũka ngoro ciao cionjoretwo nĩwe. Makainũka ngoro ciao ina hinya Mwathani, makaigua itherũ gũkũ nĩkuo Ngai endete tũke. Mwathani cemania nao, ũkĩrecerera ona arĩa angĩ ona ũkamaririkana ũkamacerera. Angĩ mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kĩwĩra, marorathimwo Ngai marĩkinyĩra hĩndĩ mauga kuma twathiĩ Membley, kuma twathiĩ itũũra rĩu Ngai nĩ atũrathimĩte. Mwathani Ngai ithe witũ ũromatheremia, gĩbamĩrĩ ũromatheremia, kĩwĩtĩkio ũromatheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa itheru mũno. Tũma magĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre wa gũkũ, tũma magĩrĩrwo nĩ andũ a gũkũ, magĩrĩrwo nĩ rĩera rĩa gũkũ, nĩ irio cia gũkũ, maũndũ mothe mamagĩrĩre, ona kĩmera kĩmagĩrĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mehererie mĩrimũ na mathĩna manathĩnia andũ rĩrĩa rĩngĩ mathiĩ kũndũ kũgeni. Mwathani Ngai twĩtĩkĩre kũmehereria ona magitagĩre kuma na maũru mothe. Na ningĩ kĩndũ ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene, makũrutĩra wĩra tondũ Ngai ũramareire gũkũ na ũndũ wa gĩtũmi kĩna. Mamenye iheo ciao macirutithie wĩra ũrĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu tona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Tutawapa mkono wa kulia wa kuambia karibu. Praise and worship. Can you give us a number as they come? Karibu. Amen. Amen. Igolo lya maoto madewe Ngai mekaga uiuleta inya Nandekeo ngoro yakwa uide gekendo ikumenya ndinawe igolo lya maoto madewe Ngai mekaga sana wageni wetu tukumuhoya na gitio kinene twarikia githomo mutu join festry ni undu ona tukimenya menyane makiria na tumenye turumwirire district kuria mwagirire gukorwo mugithoma. Ni tuguthie ikinya riu ringi kuigua ithoma ritu na tuguthomerwo ni Elder Kimani. Ni egutwira haria ithoma riri. Bwana asifiwe. Tuona ithoma ritu tũrandĩkĩtwo thĩinĩ wa Samueli wa mbere 9. Ibuku rĩa Samueli wa mbere 9 twambĩrĩrie gĩcigo kĩa mbere nginya harĩa ngũrĩkĩria. Ibuku rĩrĩ inyitanie nĩ namba nĩ 337. 1 Samuel chapter 9
mafazi ya mbere niho tukwambĩrĩria. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa Benjamini wetagwo Kisu wa Bieri mũrũ wa Zeroru wa Bekorathu mũrũ wa Avia wa Mũbenjamini na arĩ njamba ĩrĩ hinya. Nake arĩ na mũriũ wetagwo Saũlũ mwanake mũthakama, na thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ciothe gũtiarĩ mũndũ mũthaka kũmũkĩra. Ningĩ akĩrĩte andũ arĩa angĩ othe kũraiha kuma ciande-inĩ ciake gũcoka na kũu igũrũ. Nacio ndigiri cia Kisu ithe wa Saũlũ ikĩũra, nake Kisu agĩkĩra mũriũ Saũlũ atĩrĩ, oya mũndũ ũmwe wa ndungata ici mũkĩre mũthiĩ mũgacarie ndigiri. Nake agĩkĩgera bũrũri wothe ũrĩa wa irĩma nyingĩ wa Efiraimu na bũrũri wothe wa Sarisa, no matiacionire. Ningĩ makĩgera bũrũri wothe wa Salimu, igĩkĩagwo kuo. Magĩcoka makĩgera bũrũri wothe wa Benjamini, no matiacionire. Na rĩrĩ makinya bũrũri wa Zuvu, Saũlũ akĩĩra ndungata yake ĩrĩa marĩ nayo atĩrĩ, reka tũhũndũke nĩgetha hihi baba ndagakorwo nĩ atigĩte gũtũrũmbũiya ũhoro wa ndigiri, agacoka gũtangĩka nĩ ũndũ witũ. Nake agĩcokia ũũ atĩrĩrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩ kwĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ mũndũ mũtĩĩku, na maũndũ mothe marĩa oigaga ti-itherũ nĩ mahotekaga. Reke tũthiĩ kuo, hihi no gũkorwo ahota gũtũhe ũhoro ũkoniĩ rũgendo rũrũ tũgwete. Ningĩ Saũlũ akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, no rĩrĩ, rĩu ona twagĩthiĩ kuo-rĩ, tũgũgĩtwarĩra mũndũ ũcio kĩ? Kuona atĩ irio nĩ ininũkĩte ciondo-inĩ citũ, na gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo gĩa kũmũhe mũndũ ũcio wa Ngai-rĩ, kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo nĩ kĩĩ? Ndungata ĩyo ĩgĩcokeria Saũlũ rĩngĩ kiuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ndungata, niĩ ndĩ na gĩcunjĩ gĩa 4 gĩa cekeri ya betha, kĩu nĩkĩo ngũthiĩ kũhe mũndũ ũcio wa Ngai nĩguo atwĩre njĩra ĩrĩa tũkũgera. Na rĩrĩ mahinda ma tene kũu Isiraeli, rĩrĩa mũndũ athiaga gũtuĩria ũhoro kwĩ Ngai-rĩ, ũũ nĩguo oigaga, ũka tũthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa muoni maũndũ, nĩgũkorwo mũndũ ũcio wĩtagwo mũnabii matukũ maya-rĩ, tene etagwo muoni maũndũ. Mweri wa 10 nĩho tũkũrĩkĩria. Saũlũ agĩkĩĩra ndungata ĩyo yake atĩrĩ, ũgũkiuga wega, tũgĩthiĩ. Magĩgĩthiĩ itũũra rĩu, mũndũ ũcio wa Ngai arĩ. Toma ritũ rĩgũkinya hau, nake Mwathani arathime ciugo tũgĩcoka kũigua. Amen. Thank you nĩ gũtũthomera wega. Ngai akũrathime. Tũkũrũgama na igũrũ nĩ ũndũ wa gũthagathaga ngoro citũ, tũigue mũgambo wa Mwathani. Tusimame tuine rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo Mwathani atũcerere. Tutembelee Bwana.
tutembele, tutembele Bwana, tutembele. Baba twakuhitaji Bwana, twakuhitaji Bwana, twakuhitaji. Unene nasi Bwana, unene nasi Bwana, unene nasi. Tutembele Bwana, tutembele, tutembele Bwana, tutembele. Ona leo Ngai tutembelee Bwana, tunenee Bwana, tukumbushe Bwana, utuhimize Bwana, tondu kiugo gĩaku kĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ mau mothe. Ũgĩcerera arĩa angĩ ndũkae kũhĩtũka njerero nani, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu tona twacokia ngatho. Amen. O rĩngĩ Ngai anenehe, rĩĩtwa rĩa Baba rĩgocwo. Amen. Ngoro yakwa nĩ njega, nĩ wacira na no honokete. Nĩ ndĩratĩĩa Ngai mũno nĩ ũndũ wa mawĩko make. Nĩ atũmenyereire hamwe na nyũmba yakwa. Tũrĩega, ciana nĩ njega, rĩu me mĩciĩ, na nyina ithĩra nake no mwega. Twĩna ngatho mũno mũno nĩ ũrĩa Mwathani atwĩkĩte, nĩ atũrorete na agatũmenyerera. Na nditigaga nani kũcokeria andũ arĩa tũratungata ngatho, tondũ nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno. Mwaka ũmwe na mĩeri rĩu njikarĩte, nĩ tũhotetwo nĩ wendo wanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kwĩ andũ matũhoyagĩra, kwĩ andũ matũmagĩrĩria mũno, kwĩ andũ matũtiragĩrĩra na njĩra itiganĩte. May the Lord be with you. Ngai amwĩke wega. Ona ningĩ wĩheani wanyu ũrĩa tũkoretwo mũkĩheana nĩ ũndũ wa gũtũria wĩra wa Ngai thĩinĩ wa Congregation Parish, wĩra ũgakĩhũtha mũno, na ngera Ngai thank you, thank you, thank you. Nĩ tũmũhoyagĩra, nĩ tũmwendete. Ona rĩu no tũraigua atĩ Mwathani no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega hamwe na inyuĩ. Ngwenda kwaria rũgano rũrũ rwa ũhoro ũyũ wa gũthiĩ gwetha ndigiri ici cia mũndũ wetagwo Kishu wa Abieli. Niwe ithe wa Saũlũ ũrĩa wacokire gũtuĩka mũthamaki wa mbere, the first king. Na gũtuĩka mwanake ũyũ arĩ mũthaka, arĩ mũndũ wĩna kĩũga kĩnene ũguo, na maandĩko mekuga tũtekũraihia rũgano atĩ mũthuri ũyũ gwetwo Kishu arĩ mũtongu. Gĩkũyũ kĩerũ kĩangenia mũno kĩroiga mũthuri ũyũ arĩ igĩtonga, na Gĩkũyũ gĩkũrĩkaga igweta. Na mũthenya ũmwe ndigiri ciake ikĩũra, na tũtiĩrĩtwo nĩ maandĩko ciarĩ cigana, no nĩ ikuonekana ciarĩ nyingĩ. Rĩrĩa ciorire agĩtũma mũriũ Saũlũ na ndungata yake, akĩmera thiĩi mũgethe ndigiri iria ciorire. Na makĩgwata rũgendo gũthiĩ kwambĩrĩria gwetha ndigiri icio, na nĩ mathiũrũkire mabũrũri na matũũra maingĩ. Thikũ iria ningĩ tũterĩtwo nĩ cigana, no nĩ tũgũkuonekana rwarĩ rũgendo rũritũ mũno, na rũgendo rũraya rwa mĩnoga rwa gwetha bunda, ugai ameni, rwa gwetha ndigiri. Magĩcietha magĩthiĩ ng'ongo, magĩcietha ikĩaga na ikĩaga biũ. Na rĩrĩa Saũlũ onire tarĩ wĩra wa tũhũ mararuta, mũhari wa gatano maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ makinya bũrũri wa Zufu, Saũlũ akĩra ndungata yake ĩrĩa marĩ nayo atĩrĩrĩ, reke tũhũndũke. Nĩ gũkuonekana rĩu Saũlũ nĩ anoga, na Saũlũ nĩ akinya mũthia, akĩmera reke tũhũndũke, nĩgetha hihi baba ndagakorwo nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa ndigiri, agacoka gũtangĩka nĩ ũndũ witũ. Kĩmera let us go back, nĩ tũinũka rĩu, tondũ ndigiri nĩ ciaga. Gũtigakorwo rĩu baba harĩa arĩ, na nĩma harĩa Kishu arĩ nĩ atigĩte kũrũmbũiya ndigiri, na rĩu eciragia ũhoro wa mũriũ na ndungata yake.
no nĩ ngũgoca Ngai mũno na hau nĩho ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ na ndikũmũiga ngwaria ndagĩka nini mũno atĩ matanakinya kũhũndũka mainũke matanainũka ndungata ĩno ya Saũlũ kana ya ndungata ĩyo marĩ nayo harĩ ũndũ ya mwĩrire na ũndũ ũcio nĩ wa goro mũno ndĩraũroraga ngona ta ndungata ĩyo wĩtĩkio-inĩ yarĩ iga igũrũ wa Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ matanainũka na Mwathani atũteithie mũno akĩmwĩra ũũ mũhari wa 6 nake agĩcokia ũũ atĩrĩrĩ tũtanahũndũka rĩ itũũra-inĩ rĩrĩ ugai ameni itũũra-inĩ rĩrĩ kwĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũcio nĩ ũguũrio wa igũrũ mũno atĩ ona matanacoka rĩ ndungata ĩno ĩkĩmwĩra no tũthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ tũgeretie ithuĩ we have done our best no tũtanahũndũka rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai itũũra-inĩ rĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ũranyũmĩrĩria mũno na nĩguo tũkwaragio na service ya mbere atĩ itũũra-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai matũũra-inĩ nĩ kũrĩ andũ a Ngai na ndĩrakenaga mũno nĩ tondũ Ngai ndeyagĩire itũũra-inĩ nĩ kũrĩ andũ a Ngai ona rĩu kwĩna andũ a Ngai Ngai eigĩire matũũra-inĩ marĩa tũrĩ ndĩrathiaga hĩndĩ ĩngĩ ngauga atĩrĩrĩ ona mĩciĩ-inĩ bamĩrĩ-inĩ nĩ kũrĩ andũ a Ngai ona kwanyuo ona kwanyuo atĩa ona gũthiĩ atĩa bamĩrĩ itithiraga Ngai nĩ arĩ andũ ake ĩmwe ndakira bamĩrĩ ĩmwe ndĩrona onani ngĩona terathira yonanie ta wacira ngĩona materathira bamĩrĩ ĩgũmĩirwo nĩ maũndũ nginya rĩmwe ngamoria andũ aya he ũndũ mwekĩte ĩngana ta harĩ ũndũ mekĩte tondũ ũyũ warora ũyũ no gacagaca-inĩ ĩyo ngĩona ũmwe ngĩrwo ũyũ akoragwo mũthuri wa kanitha ngiuga bamĩrĩ nĩ irĩ andũ a Ngai itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ a Ngai ũndũ ngĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ matũũra reke tũmĩrore na ritho rĩa kĩroho ndagĩka ĩmwe ta imagine ũrĩa rĩu tarĩ kũhana itũũra ta rĩa Membũrĩ itũũra-inĩ rĩa Membũrĩ Ngai o ũrĩa kũrĩ akaiga ndĩna andũ akwa kwĩna andũ a Ngai amen warora kũrĩa kũngĩ itũũra-inĩ rĩrĩ ndungata ĩyo ĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ ona tũgĩcokaga rĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai kaũndũ ga kerĩ augire na nĩ mũndũ mũtĩĩku amen andũ a Ngai nĩ andũ a gũtĩĩka itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai koguo nĩ mamũĩ koguo mũndũ ũcio wa Ngai kana ũcio Mwathani aigĩte ũcio wetagwo mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wa gũtĩĩka andũ a Ngai nĩ a gũtĩĩka tondũ tũtungataga Ngai mũnene nĩguoragia ũhoro wa gũtĩĩka kĩũria gĩakwa ngũragia atĩrĩrĩ itũũra-inĩ rĩ kũngĩethwo mũndũ wa Ngai na mũnyite wega kũngĩethwo ĩgũtuĩke kwĩ mũndũ wa Ngai rĩ ũcio ũndũ ũthĩnagia itũũra-inĩ rĩanyu rĩ we rĩ gũkĩrwo andũ a Ngai rĩ gũkĩũrio nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai tarĩu for example gatũũra gakwanyu kũũrio itũũra rĩrĩ rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai wĩkuo ĩgũkinyĩre nĩ kũrĩ hihi rĩ no ũgwetwo no ũgwetwo no kwĩrwo atĩrĩrĩ kwa Wang'ania makwa wa Nyambura makwa wa Kamau ũcio nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũtĩĩku Ngai ameni na arĩkorwo matwarutagĩrwo wĩira matũũra-inĩ na arĩkorwo kwĩrwo atĩrĩ ũcio ũrĩa tũmuonaga ma nĩ wa Ngai mamuonaga na nĩ mũtĩĩku makaiga ũrĩa tuonaga akĩhoya ũcio nĩ wa Ngai ũrĩa tuonaga ngũgweta atĩ nĩgetha mũnyite wega ũrĩa tuonaga agĩka maũndũ twathiĩ kĩama-inĩ Ngai ameni twathiĩ kĩama-inĩ nĩ wa Ngai ũrĩa tũmuonaga akĩaria mocio nĩ wa Ngai ũrĩa humbaga nĩ wa Ngai ona ũrĩa arĩaga twathiĩ maruga nĩ mũtikanjoe ũru
ono ria riaga twathie maruga-ini ni wa Ngai no ria kaga irio ciatigara ndainokagia ndemwe ndarairwo cira ũmwe no ithuĩ tuona maũndũ maingĩ ndokire ndĩmwe ndarairwo gacira kawana reke ũguo atĩ mũtungatĩri ũtuĩragia mũno gũkũ hĩndĩ ĩrĩa irio ciatigara andũ makorwo mena tũmondo ngĩmera tigai ndeto icio na rĩmwe warĩ ũndũ wĩna thoni kwagĩte twĩtĩ na ageni tũkĩaga irio cia ageni igĩthira ngĩcoka kũmenya ngĩrwo nĩ cinũkire ngĩigua ũũru kiuga mũndũ wa Ngai ndainũkagia irio andũ matarĩ mararĩa wathani aragacio ndĩraria na njĩra mũkũ understand ũrĩa aragia kaũndũ kangĩ ndĩrenda mũnyite atĩ ũrĩa aragia one mũrakaru nyita kiugo kĩano anyite mũndũ amũhihinyo